Kwaga mĩtaro ĩrĩa maĩ ma mbura mangĩgerera gũtũmĩte aikari maikare na hahũ o hĩndĩ kwaura. Makiuga nĩ hĩndĩ barabara ciao ithũkaga makĩria na kũritũhia mĩthiĩre na mĩhang'o ya ũkui. Maya maraha mokaga magathiĩ bara-inĩ ĩno na bara ĩno ĩgatuĩka ndĩngĩgereka ona kũngĩgĩa mũtino ũrabatara ngari kũhetũkĩra haha hinahi, andũ aya magakorwo matirĩ na ũndũ ũngĩ mangĩka na nĩkĩo maugĩte atĩ maumĩre na makorwo makĩruta wĩra ũyũ mararuta. Tuonete thĩna mũnene mũno na makĩria ta rĩu hingo ĩrĩa twĩ gũkũ hingo ĩrĩa kwaura nĩ tũkoragwo na thĩna wa kumĩria macani, nĩ tũkoragwo na thĩna wa gũthiĩ kũrĩa kũngĩ tũrathiĩ, rĩu koguo no twĩkĩrire gumboot tũgathiĩ mawĩra na gumboot. Makiuga maretereire nginya marainaina, aikari aya maronire matigũtũra mathaithaga atongoria ao mamateithũre na maratua itua marĩ mĩciĩ 45 rĩa kũhothania mbeca cia kũrũgamĩrĩra wenji wa mĩtaro ĩyo. Thutha wa gũkaya mũno na kũgeria mũno kũigua atĩ makaya maitũ nĩ makinya mũthia, nĩ tũcokete tũkeyoya o ithuĩ list ĩrĩa tuoete ya mũndũ kĩrĩa arutĩte kĩ haha, budget ĩrĩ haha, expenditure nacio irĩ haha. Nini karambĩrĩria rĩu gũtangatanga ndĩ kĩanda ndĩ mũgũnda ndĩrakorire atangatangire o rũĩ chibi ũtukũ nĩrĩo tũrathiaga gwa Kamau kũmũtwara thibitarĩ rĩu ngaigua hinyĩrĩkĩte nĩkĩo tũrerutĩire o mũndũ kĩrĩa arĩ nakĩo toguo twĩrutĩre wĩra witũ. Maugĩte atongoria ao nĩmamatiganĩirie na kwoguo makona methondekere njĩra ya kũingĩra na kuma kwao. Tũhinyĩrĩkĩte nĩ tondũ warĩ kaĩ twathurire ma ĩ twathurire ma mekũ atĩ twameta rĩrĩa twahatĩrĩrĩkĩte matiũkaga. Thengia ya ũgwati wa mũrimũ wa Covid-19 ũrĩa ũthigithĩtie mabũrũri maingĩ thĩ, aikari arĩa gĩthima monete moe makinya ma kwĩgitĩra kumana na ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ mwaraho wa kĩguũ, makiuga magũtigĩrĩra atĩ mĩciĩ yao ndĩnakinyĩrwo nĩ maĩ. Andũ mamba gwĩciria ũhoro wa mawĩra mao mũno mũno mecirie kĩrĩa marĩrĩa no ti kwamba gwĩciria maũndũ no nĩ mambĩte kũiga maũndũ macio thĩ makarehe ũhoro wa wa drainage mbere makauga kaba cukũ icio igĩrĩ na me tayarĩ gũthiĩ nginya kiumia o nginya rĩrĩa maĩ maya magatigwo mauma handũ harĩkũ na andũ aya othe ũrona a itũra rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtigĩtwo na thutha. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.